TV. Petro wa mbere murango wa kana kamuhari ga 10 o mundu ahana muramati mwega wa iheo mwanya cia Ngai na no muhaka ahuthirage iheo icio niguo kuguna andu aria angi na nikio o muthenya wa keri sharikia kwihanda wega thaa 10 ndiri murehagira tafarira ya mwaki wa taranda. Tafarira ino ni ya guhurutira na kururumura taranda ciothe. Nie ngimutereba ndiritagwo Wanjiru wa Mbugua oguku kwa murata wa Ngai TV kuga na gwika nitugie na kariko. Thaburi ithano muraini wa gatatu ikuga atiriri: Jehova gukuiguithia mugambo wakwa o rucini, uhoro wakwa gugutandairie kiroko na njikaire ondorereirie. Riu tafarira ya mahoya ma rucini ihaha na murumo mweru. Umuthi ingikorwo ningithitio kigunyi no ingituma no ingira thirugamirire wira ucio thiku ciganona. Andu ingi magihewo unene wa mathaa meri manene ha gukira mwana wira. Riria wambiriria muthenya waku na mahoya ma rucini ni guguteithagia kugena meciria mega na utauku. Na tondu ni urithana ni uhingagia maundu maria uguritie, ithuĩ tũĩ wĩ mutheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai utacenjagia, tũĩ wĩ Ngai utagarũrũkaga, atwethi no marĩ noga na no marĩ huruka mbĩrĩra na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rucini oroho makiria ni mabata muno tondu ucemanagia na Ngai mbere ya gucemania na mucukani. Kiugo giaku kiratwirire thiini wa kuguũrĩrio ati turitoragia Saitani, turitoragia Ndamathia, turitoragia mucukani na undu wa hinya wa thakame ya gaturume. Ritwa ria Ngai witũ rirotũgĩra. Uyu Ngai ni atuiguĩrĩre tha. Kwĩ maundu mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maundu mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai ni atũteithie nigetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai ni agũteithie nigetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ Jesu agĩũka kũgĩra kanitha no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rucini o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, murata wa Ngai. Eno ni murata wa Ngai TV. Kaine kwa ulio etio luna one makai gato na Saitani wa
twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao amwe. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao amwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, onao araika kuuma matu-inĩ nĩmakambĩrĩria kũinaina. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao amwe. Nĩagacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhooto, na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao amwe. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao amwe.
gwĩtithia andũ njĩra ya ũtheru. Inyuĩ mwĩrirĩire gũkinya matu-inĩ, mũikare ũtheru-inĩ, mũthenya wakinya no tũkambata. Na hĩndĩ ĩyo noguo mũkamenya wega, no ndamwĩraga mũkĩona arĩa athingu maikarĩire itĩ iria marathahĩirwo kuma mũthenya ũrĩa thĩ yombirwo. Tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩciahurũka, marĩ na mathĩna na mbara cia thĩno, tũciahoro maitigatũona rĩngĩ tene na tene. Tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩciahurũka, marĩ na mathĩna na mbara cia thĩno, tũciahoro itigatuona rĩngĩ tene na tene. Gĩtĩ-inĩ gĩake gĩtheru, hĩndĩ ĩyo Jesũ araũkie humbĩte ũthingu ta tuo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Agakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti, na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩo twĩoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩnyiti ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, nĩetĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova.
wi mwagiriru we Ngai utacenjagia no tagarurukaga we muiguatha we uikarĩire gĩtĩ gĩa thingu na gĩotheru utuhotanagira mahinda-inĩ mothe nĩ tondũ wĩ Ngai witũ uturirikanaga na ũgatũiguĩrĩra tha na ũgatwarana hamwe na ithuĩ ng'endo-inĩ citũ ciothe ti-itherũ we wĩ Ngai ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe rũcinĩ rũrũ na thakame theru ya Gatũrũme na thakame theru ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũthambie na ũtherie na thakame ĩrĩa ĩtheragia mehia ma andũ aku Ngai. Ririkana kĩgongona gĩkĩ Mwathani, ririkana wĩra ũyũ, ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, maririkane no mathambie no matherie no mahotanĩre Ngai. Mathambie no matherie na thakame ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩranyũrũrio mahinda marĩa tũrĩ, thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndũgatũcirithĩrie maũndũ marĩa tũiguĩte na matũ maitũ Mwathani, mategũkũgocithia na mategũgũtĩithia. Ndũgatũcirithĩrie maũndũ marĩa tuonete na maitho Mwathani, tukona mĩhianano ĩkĩambarario na ĩgĩtheremio. Tũrekere Mwathani, mũiguĩre-inĩ ona muonere-inĩ wa maũndũ tũrekere Ngai witũ. Nĩtũmenyete tũtũrĩte thĩ mehia, thĩ mawaganu maingĩ na thĩ yambararagia mĩhianano, na thĩ nyũrũragia rĩtwa rĩa Jesu witũ. Ngai wa igũrũ tũhotanĩre. Nĩgũkĩrio wokĩririo nĩ arutwo mahinda marĩa wakomete gatarũ-inĩ wĩ toro, rĩrĩa ũgwati wokire na rĩrĩa ũgwati wonekanire. Ngakena na ngagũtĩĩa na ngakũgoca nĩ tondũ wagucĩtie muto nĩgetha ũkome. Ngakwambararia mũno Ngai wa igũrũ nĩ tondũ warahũrwo nĩ arutwo aku nĩ warahũkire, na warahũka mbara ĩrĩa yarĩ iria-inĩ ĩgĩthira. Warahũka ũru ũrĩa warĩ iria-inĩ ũgĩthira. Warahũka huho na makũmbĩ iria ciarĩ iria-inĩ igĩthira. Ti-itherũ we wĩ Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ũguo ona ũkĩnyũrũrio mũhuro wa riũa ndũrĩ toro. Ona ũgĩcambio mũhuro wa riũa we ndũkomete, nĩ warahũkire. Ona gũkĩrumanwo irumi njũru nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku we wĩ Ngai. Nĩndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, nĩndagũtĩĩa mũno mwene thayũ na mwene riri na mwene ũhoti, mwene gũkirĩrĩria, wĩrutĩre wĩra arĩ we, wĩyũrĩrie maũndũ-inĩ mothe arĩ we. Nĩwe twĩhokeire wĩra waku Ngai. Jesu kĩgongona gĩtheru wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu, na wĩ Ngai ũtangĩcenjia na ũtangĩgarũrũka. Icio ingĩ ciothe ti Ngai, nĩ ngai cia mĩhianano. Onania hinya na ũnene waku, we mũhoreria wa makũmbĩ, we mũhoreria wa huho, onania hinya na ũnene waku. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ithuĩ tũtigwetha ngumo kũrĩ kĩrĩndĩ gĩa thĩ, tũtigwetha igweta kũrĩ andũ arĩa mendete igweta. Ngumo na gĩtĩo cia thĩ nĩ tũcigĩte thĩ nĩ tondũ wa ũbatithio wa Roho Mũtheru. Ngumo na gĩtĩo cia thĩ tũtirĩ nacio, tũticikuĩte ciande-inĩ citũ, tũkuĩte kiugo gĩaku. Ngumo cia thĩ nĩ ithiraga, itĩo cia thĩ nĩ ithiraga, no kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩthiraga. Ũguo we wĩ Ngai.
Nindakwambararia muno we Ngai witu. Nindakugoca muno we Jesu witu. Nigukumbura guku thi nigetha nawe ukanyumbura iguru. Uguo niguo njitikitie. Ngai nĩ thengio nĩ gũtũhanda wĩtĩkio-inĩ waku. Ngai nĩ thengio nĩ gũtũhanda kiugo-inĩ gĩaku. O mũndũ nĩeke ũrĩa ekwenda. No ũrĩa ũngĩ nĩoige ũrĩa ekwenda. No gũtirĩ iru rĩtegũturio mbere ya Ngai witũ. Gũtirĩ gũtũra muoyo ithuothe no tũrĩkoma. No Ngai nĩ thengio nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ ũrĩa twĩhokete. Na ithuĩ tũrĩ ũrĩa twĩtĩkĩtie atĩ we nĩwe Ngai witũ. Rĩrĩa tũkuĩte ona rĩrĩa twĩ muoyo wĩ Ngai, ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rĩrĩa tũkomete ona rĩrĩa twarahũkĩte wĩ Ngai, ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja. Aya makwĩhokete na magakwenda na mana roho rwa mbara cia kiugo gĩaku. Kiugo gĩaku gĩtirũagĩrĩrwo nĩ kĩrũagĩrĩra. Kiugo gĩaku gĩtiũragĩrio nĩ kĩyũragĩria. Kiugo gĩaku gĩtihingĩrĩrĩkaga nĩ kĩyethagĩra njĩra. Ti-itherũ we wĩ Ngai. Nĩ thengio Mwathani. Hinya ũyũ tũretĩĩa naguo wa mwĩrĩ no ũrĩharũrũka. Na ikonde ici no irĩrĩkia kwĩha. Na tondũ wĩ Ngai, nĩ thengio nĩ kũhe ũguũrio ndungata yaku Ayubu. Atĩ mwĩrĩ ũyũ ũiyũrĩtwo nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩĩri. Uguo kĩmwĩrĩ gĩkĩ ona twetĩĩa nakĩo nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩĩri. Ona rĩtwa rĩaku rĩanyũrũrio Mwathani, no igunyũ na ngũmba cia tĩĩri irakũnyũrũria. Ona wamenwo na wathũrwo, no igunyũ na ngũmba cia tĩĩri irakũmena na igagũthũra. Ũguo itirĩ ũndũ itariĩ na itirĩ ũndũ ihana. Wĩ Ngai mwagĩrĩru na wĩ Ngai mũthingu. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩkĩo ndakũnenehia. Thereria kĩgongona gĩkĩ na ũnyamũrĩre kĩo, tondũ nĩkĩo kĩgongona kĩrĩa njũĩ gĩaku. Ndũkanareke ndutane matũhũhũ. Ndũkanareke ngorwo ndĩ haha ngenia andũ. Ndũkanareke njarie mũgambo wa kĩrĩndĩ. Ke njarie mũgambo waku na ngorwo ndĩ haha ngũkenie na ngũtĩithie na ngũgocithie. Andũ aya no ngĩmomia mbaru nĩ mĩtheko gũtirĩ kũndũ mangĩkũroria. Andũ ona ũngĩmakenia gũtirĩ ũndũ mangĩgwĩkĩra mũnene. Wendo wa mũndũ agũtigagĩra kaburi-inĩ na ihumba rĩa tĩĩri na mahũa, agagũkinyia mũthia. Nowe nĩ ũthiaga na mbere na wĩra igũrũ rĩa mũndũ waku. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengio Ngai kĩgongona gĩa ũtheru. Nĩ thengio Jesu mũthamaki wa thamaki. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai. Nĩ ndakũnenehia mũno. Ndakũgoca mũno we ũiyũrĩte gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ. We ũratoririe gĩkuũ na kwa ngoma. We ũramethũrire tũtembe. We ũtoranĩtie mbara ciothe cia mũhuro wa riũa cia thamaki a thĩ. Na ũgatorania matu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesu witũ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na nĩ ndakwambararia mũno na ndagũtũgĩria mũrĩithi mwega. Kĩrĩra gĩa thĩ ndigũkĩenda kĩrĩa gĩthugundagwo nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu. Ngwĩrirĩria kĩrĩra gĩaku gĩ giki na ndiĩgarũrũka meciria.
ona ngoro nä tuite matua mega na marumu ma kũrũmĩrĩra kĩrĩra gĩaku. Gwĩ thĩna kũrĩ gĩkeno kũrĩ nduma kũrĩ ũtheri we wĩ Ngai. Ngai ici ingĩ ciothe ti Ngai. Ngai cia mĩhianano ti Ngai. Ngai cia ũndũire ti Ngai. Ona ũndũire wa Ũyahudi ndwakũmakirie. Ũyahudi wa Akolosai ndwakũmakirie. Ũyahudi wa Mũroma ndwakũinainirie. Ngai wakwa Mwathani wakwa, Ũyahudi na Roma matiakũinainirie. Nĩ thengio. Nĩ thengio. Theria meciria ma andũ aya tũnyitanagĩra nao mũthenya na ũtukũ. Theria ngoro ciao. Theria mĩĩrĩ ĩno na thakame yaku ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ acenjagia na ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ agarũrũkaga. Ngai ũtarũagĩrĩrwo, Ngai wĩrũagĩrĩra. Ngai ũtoragĩrio, Ngai wĩyũragĩria. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩndagũtĩĩa mũno Mwathani. Nĩndagũtĩĩa mũno Ngai witũ. Nĩndakũinamĩrĩra. Ndikũinamĩrĩra ngai cia thĩ. Ngũinamĩrĩra Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Ndikwĩnyihĩria ngai cia itonga na nene na andũ arĩa marĩ igweta. Ngũnyihĩria Ngai ũyũ ũtarĩ hĩndĩ acenjagia ona kana akagarũrũka. We wĩ Ngai. Nĩ thengio Mwathani. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Nĩ thengio Jesu witũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ kanitha wa Theophilus Church. Ũyũ ũgeretie gũkinyangĩrĩrio thĩ nĩ ahoi mĩhianano. Ũyũ ũgeretie gũkinyangĩrĩrio thĩ nĩ arĩa marenda gũcaini makorwo no. Nĩndagũtĩĩa we ũconoraga Hamani. Nĩndagũtĩĩa we wambararagia Moridekai. Nĩndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ. We ũconoraga andũ arĩa megũthaga gĩthũri makona tarĩo. Na rĩrĩa ũkeyona wĩ mũndũ kũrĩ ũgakorwo wĩ kĩndũ hatarĩ. Thege thege tĩri kĩndũ gĩa kũbutha. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai mũtheru. Ithuĩ ti ngumo twethaga. Ithuĩ ti indo twethaga. Nĩ ũthamaki wa igũrũ twĩriragĩria. Nĩ thengio Ngai. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa mohoretwo. Arĩa mohoretwo marĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Na rĩo gũtũteithia kuohora rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno. Ndeiga harĩ we ngĩkwĩra ĩtĩkĩra kũhũthĩra mahinda maya ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ndingĩriganĩrwo nĩ kũnengerana ndungata na ngombo ya wĩra waku Bishop Lecho Wangari moko-inĩ maku. Nĩorotetwo nĩ moko maingĩ. Nĩarĩrĩirwo nĩ tũnua tũingĩ. Nĩecirĩirio nĩ meciria maingĩ. No we wĩ Ngai wa ũhotani. Twĩkanĩria meciria-inĩ maimaramari. Twĩkanĩria mĩarĩrie-inĩ ya tũnua tũrĩa tũtũrĩku. Ngai kĩgongona kĩama twĩkanĩria nginya moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ hinya. Ũreke mome. Niwe warĩ na mũthamaki Jehoshafatu. Kĩmwĩra Jehoshafatu mbara ti yaku. Niĩ nĩ ũhotani ngũkũnengera. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Twanengera na ndungata ĩno moko-inĩ maku. Gariũrana na arĩa maragariũrana nake. Gũtirĩ macindano-inĩ arĩ. Gũtirĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ arĩ.
ti uingi wa andu aretha arari uhoro wa uthingu no theru no uhoro wa ma noguo niguo kuri iciriro-ini ria mundu muthingu ni ukoragwo ho uguo wi Ngai uruagirira uthingu wi Ngai uruagirira utheru wi Ngai uruagirira uhotani ritwa riaku rirotugira Ngai wakwa mwathani wakwa agariurana na aria maragariurana nake na tondu ndutoragio ni mbara Jehova wigocithie wionanie Ngai tondu wi mutheru na wi mutugi tondu wi muiguatha na wi mwihokeku ni thengio ni tondu wa maundu maria mehitho-ini uguuritie ni thengio ni tondu wa ugi no menyo irio rekereirie kuri andu aku ritwa riaku Ngai rironeneha muno ndamuhitha andu atangikinyirika ni shaitani ndamuhitha andu atangikinyirika ni ndamathia ndamuhitha andu atangikinyirika ni mucukani ndamutheria na ndamwamura na thakame ya gaturume na ndekira uira wotorania tunu-ini twitu ona kanua-ini gake umutoraniirie no muruwiriire no kamuhotanira ni tondu wi Ngai ndekuhoithio mihianano ni thi ndekuinamirira andu aria mari hinya na igweta ekuinamirira Ngai uria we thiini wa ritwa ria Jesu wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga na nikio tukwendete na nikio turoiga wi mutheru wi mutheru wi mutheru nikio turoiga wi muhotani wi muhotani wi muhotani murui mbara cia thi ni ndakwinyihiria ni ndagutugiria wi otoragia mihianano yothe wi otoragia wara wothe na mwitio wothe wi otoragia uhinga wothe ni ndakuinamirira wi Ngai mwega na wi Ngai mutheru kanitha wa Jesu Kristo wi moko-ini make na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Muciarire mutwike aithe umwe na mutwike anyina umwe na muhiriga umwe na muthaitha mukiriririe andu a Ngai mwendane muiyuritwo ni uiguano wa Roho Mutheru. Nitha mukimenyagirira mathani ma Jehova Ngai ndimo muoyo wanyu na muthaitha mukiriririe andu a Ngai mwendane muiyuritwo ni uiguano wa Roho Mutheru giai thayu mwirigiriire tagathira na gikeno kiria muigeirwo mucii wa matu-ini na muthaitha mukiriririe
mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai muoyo wa ma gĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo rĩa theru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahejaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori, ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ, nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ, hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani, irĩ igo ngetigĩra hinya wa Saitani, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Rũgendo-inĩ rwakwa nĩnjũĩ nĩngĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ, mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ, Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ, kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki, ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani, ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe, Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ, ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania, ndirĩ igo ngaconoko ũthiũ-inĩ wa Mwathani, mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra, arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ, ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩũgathira, ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ, na nĩkĩo wĩrira
Agĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũra na Jesũ. Tia, oh, la, uli, ko, bere, agete.
twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩ atũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Nĩatũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, onao araika kuuma matu-inĩ nĩmakambĩrĩria kũinaina. Nĩatũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Nĩatũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Nĩatũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Eki ũũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Thĩ ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma, Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ.
kũrĩkia gũciarwo nĩ kĩgongona tũraga imwendanĩte Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesũ nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ matũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watinirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba rĩtũrwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea ohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa
Zebedi arugirwa na nyugu atwireire beso akiugaga endanai momiririe muno maruti andu njira ya muoyo ni mutharaba Filipo muoyo mutharaba iguru bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩenyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Mũkĩrĩega ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Na thayũ wa Ngai witũ ũikare ũrĩ hamwe na inyuĩ. Na ũtugi wa Ngai witũ ũikare ũrĩ hamwe na inyuĩ. Karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa rũcinĩ, mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na nĩ ũtungata ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai. Mathaa maitũ ti moru nĩ mega, rekei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi, nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndakũgoca mũno. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩtĩkĩria tu gũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku, tondũ na hinya waku ũngĩthengia thĩinĩ witũ tũtingĩikara ona gathaa kamwe, tũtingĩikara ona ndagĩka ĩmwe, ona second ĩmwe tũtingĩikara. Nĩ thengiũ Mwathani, nĩ thengiũ Mũrungu ũrĩ hinya. Hitha mũno na ũndũĩrĩre mũno na ũhotanĩre mũno. Hitha kĩgongona gĩkĩ, kĩrũĩrĩre mũno na ũkĩhotanĩre mũno. Hitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, mahithe mũno, marũĩrĩre mũno no mahotanĩre tondũ wĩ Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Moisi
Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai yahe na njĩtĩkĩria, na nĩ njũĩ Ngai atũhe ihinda rĩrĩ hena gĩtũmi. Wikendi yaku ĩrahanaga atĩa? Nĩ ũmenyereirwo nĩ Mwathani na nĩ ũmenyereirwo nĩ ũtugi wa Ngai? Niĩ nĩ menyereirwo nĩ Mwathani na ũtugi wa Ngai witũ ũgakorwo ũrĩ igũrũ rĩakwa, na ũhotani wa Ngai witũ ũgakorwo ũrĩ igũrũ rĩakwa. Ũguo thayũ na ũtugi nĩ cia Ngai witũ na gĩkeno nĩ kĩa Ngai witũ. Mwĩkaribu sana. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 5:6 na tũigĩte nĩ tũkũhutia ũhoro wa guoko kwa Ngai, kana guoko gũkũ kwandĩkĩte ndũmĩrĩri harĩ mũthamaki. Twĩcirie ũhoro wa guoko kũu, na ndũkarore mathaa kana ũrore ndagĩka. Mũbira nĩ nĩguo wĩroragĩrwo mũno nĩ andũ aingĩ, ndũhũragwo makĩria ma ithaa rĩmwe, na nĩguo wĩ cambĩki nyingĩ. Arũi a ngundi arĩa marũaga ngundi ona arĩa manarũa matirũaga makĩria ma ndagĩka 5. Bwana asifiwe sana. Athaki a mĩthako ĩrĩa yanathakwo ya gũteng'era, ũhotani ũrĩa wanaoneka kũringana na ihenya rĩrĩa rĩrateng'erwo, ũkoraga ta ihenya rĩrĩa iritũ mũno rĩa 100 mita rĩthiagwo na second, na rĩkorwo rĩetereirwo nĩ thĩ yothe. Rĩrĩa rĩteng'eragwo mũno rĩa relay nĩrĩo twetaga rĩa kamũtĩ, nĩrĩo twateng'eraga tũrĩ anake. Na rĩu 100 mita ndarĩ wa mahenya macio, 100 mita na relay rĩkorwo rĩetereirwo mũno, no rĩthiaga ndagĩka nyingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩkĩo gĩtũragia mũndũ muoyo, na kiugo kĩa Ngai kĩmwe kiumanĩte na kũrĩ Ngai kĩhotanaga thikũ ciothe. Na kwĩ hĩndĩ Paulo araihirie ũhoro mũno, ũkĩenda kũrehe hathara itũra ya kĩhĩri etagwo Eutychus thĩinĩ wa atũmwo, na gĩkĩenda gũthoroja mũcemanio. Na ngĩona maandĩko maroiga nĩ kũraihia araihirie ũhoro, nĩ aũraihirie. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ kũrĩ hĩndĩ ya ũhoro mũkuhĩ wĩna ũritũ na wĩna ũteithio mũnene. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ya ũngĩraihia ũhoro ũrehe hathara ya kwambĩrĩria kũhoera Eutychus kana Eutuko. No rĩtwa rĩu rĩake nĩ Gĩtuko. Kĩhĩ gĩathiĩte gũikara ndirica-inĩ kanitha, no kaba kĩu gĩikarĩte ndirica-inĩ kanitha gĩkĩhĩtwo nĩ toro-ĩ, ũkĩra iria itathiaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngwĩciria nĩ atũmwo 21 ũko ndirahĩtia. Ngai witũ amũrathime. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, na nĩ ngwenda ndagĩka ici Ngai atũhe ũthikĩrĩrie ũrĩa Ngai witũ arenda. Ngoro-inĩ yaku kwandĩkĩtwo kĩ? Ngoro-inĩ yaku kwandĩkĩtwo kĩ? Ngoro-inĩ yaku yandĩkĩtwo kĩ? Meciria-inĩ maku mandĩkĩtwo kĩ? Njara yoimire ĩgĩũka ĩkĩandĩka rũthingo-inĩ nĩ ũndũ wa kũrĩa na kũnyua. Guoko gũkĩandĩkĩra mũthamaki ndemwa ciarĩ nditũ mũno maitho-inĩ ma mũthamaki. Bwana asifiwe sana.
atomoto dikendari eroiga atiriri na mwanake wetagwo Yutuko nĩaikarĩire ndirica-inĩ akiumirwo mũno nĩ toro, nake Paulo araihia makĩria. Ũguo nĩ Paulo araihĩtie kanitha, na nĩkĩo tũmaone ona kanitha rĩngĩ ũngĩraihia mũno ũkoraga nginya mũndũ tacũkaga nĩ acũngire ambĩrĩrie gũkũrora ũguo, na kiugo kĩrĩa mũndũ ũcio kwendagwo anyite nĩ anyitire. Paulo akĩraihia ũira, akĩraihia kanitha, akĩraihia maũndũ. Paulo araihia makĩria ũhoro ũcio aheanaga, na harĩ ũhoro mwega mũno. Mwanake ũcio akĩgwa thĩ, oimĩte nyũmba ĩyo yarĩ igũrũ rĩa iria ingĩ igũrũ igĩrĩ. Tondũ wa ũguo omĩirwo nĩ toro, nao andũ mamuoya makĩmũkora arĩ mũkuũ, ũguo nĩ akuĩte. No nĩ tondũ Ngai ũrĩa waraihagĩrio ũhoro muoyo, nĩ tondũ Ngai ũrĩa waragĩrĩrio mathaa macio mothe nĩ Paulo muoyo, nĩ tondũ Ngai ũrĩa wahunjagio muoyo, Paulo agĩikũrũka akĩgũithia harĩ we, akĩmũhĩmbĩria akiuga atĩrĩ, tigai gũtangĩka, arĩ muoyo. Tigai gũtangĩka, arĩ muoyo. Arĩ na Ithe witũ tũkinyĩte level ya kwaga gũtangĩka nĩ maũndũ, tondũ Ngai witũ arĩ muoyo. Gũtirĩ ũndũ ũngĩririkanagwo ta atĩ Paulo nĩ ariũkirie Yutuko, na kũriũkia kwa Yutuko kwarĩ second nyinyi mũno, no gũikũrũka kuma ngoroba-inĩ na gũthiĩ kũmũnyita na kũmũhĩmbĩria kuga muoyo. Bwana asifiwe sana. No ũhoro ũrĩa wothe araihĩtie gũtiĩranĩtwo nĩ ũrĩkũ, no karũgano ka Yutuko nĩkaheanĩtwo wega. Kĩrĩkĩrĩro kĩa ũndũ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩrĩkĩrĩro kĩa mũthamaki gĩtinarehe muoyo. Kĩrĩkĩrĩro gĩa kũrĩa na kũnyua gĩtinarehe muoyo. Ta kĩrĩkĩrĩro kĩa mwanake ũyũ gwĩtwo Eutychus marĩ na Paulo, kĩarĩkĩrĩra ũhoro wa kũigua mũthiro nĩ woka thĩinĩ wa ngoro yake, ruo nĩ woka thĩinĩ wa meciria make, mwĩrĩ wake nĩ wathirwo nĩ hinya. Ta nĩũrĩhũrĩra mũrata waku thimũ-ĩ, ũmũrie tondũ tũtũrĩte nawe kanitha-rĩ, na tondũ tũtũrĩte tũrutanĩire mawĩra-rĩ, ngoro yaku yandĩkĩtwo kĩ? Ta hingũkĩra. Nĩ kũrĩ andũ ngoro ciao ikoragwo ciandĩkĩtwo na capital letter ũiru. Ũiru. Kĩrĩkĩrĩro kĩa ũiru-rĩ, nĩ kĩĩ nĩguo ũraihĩtie ũira ta Yutuko, ta Paulo? Kĩrĩkĩrĩro kĩa ũiru-rĩ, gĩgũkorwo kĩrĩ kĩrĩkũ mũno na mwarĩ wa Ithe witũ, na nĩguo thiaga kanitha tene mathaa maingĩ. No ũiru nĩ mũhithe thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku, no ndũrataũkĩka. Ndũrataũkĩka, tondũ na wathiĩ kũruta wĩra, ũrutaga wĩra mũthaka mũno. Ngoro-inĩ yaku yandĩkĩtwo na capital letter ũiru. Na ũiru-rĩ, ndũngĩhota gũtũria kĩrĩgĩrĩro kana kĩrĩkanĩro. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ na kĩaga kĩa mũcukani kĩandĩkĩte thĩinĩ wa ngoro yaku igũrũ rĩa ũhonokio ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waguo, kiugo ũiru. Ngai witũ arotũteithia. Ngoro-inĩ yaku kwandĩkĩtwo kĩ? Reke nyambe ndigane na ũhoro wa meciria.
ngoro-inĩ yaku kwandĩkĩtwo kĩ ta wĩthuthurie ũira wĩnaguo nĩwe ihĩtie ũhonokio wahonokete 1972 mweri wa kerĩ mweri 3 kwarĩ thaa 9 cia rũcinĩ nĩguo waiguire mũgambo wĩna mĩaka 30 ũhonokio-inĩ no kiugo wĩiru kĩandĩkirwo na capital letter thĩinĩ waku. Ndahonokirwo mwaka-inĩ wa 1972 mweri wa 10 mweri 10 nĩguo ndaiguire mũgambo o ndaciarwo ũguo ngĩigua gĩthiĩ no thĩinĩ wa ngoro yakwa ona mĩaka yaingĩha ona rũgendo rwaraiha kwĩna ndemwa ciandĩkĩte ũiru cia mũcukani. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo ndakwĩrire reke tũthiĩ kahora ũhoro wa ndemwa ici inyuĩ mũmenete kero na mwendaga kũigua tu o ũthamaki nĩ wathira no to gũkorwo weheririo ibuku-inĩ rĩa muoyo tene mũno. Mũthamaki agakinya gũtaũrĩrwo ndemwa ici ũririkane ũthamaki wake warĩ mũthiru to ũkorwo ndũtũraga ũhonokio-inĩ tondũ thiaga gũturia maru mbere ya Ngai no ngoro-inĩ yaku kwandĩkĩtwo ũiru na capital letter kwanja na hagekĩrwo kĩgũthũko haha mwena. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na aithe witũ gwĩthamba nĩ kũruta nguo. Wĩthambe roho wa ũiru, wĩthambe roho wa ũiru, wĩthambe roho wa ũiru. Nĩwandĩkĩrwo na ndemwa nene ũiru. Nĩ kaũndũ kangĩ kahũthũ mũno tũgũthoma twĩna ũhoro wa ũiru tondũ ngoro citũ ihengereire ironekana ciandĩkĩtwo kana ndemwa iria ironeka ciandĩkĩtwo nĩguo ũhonokio tũrĩ naguo nĩ tũraihĩtie ũira mũno ta Paulo akĩraihia ũhoro. Nĩ tũraihĩtie kĩhunjio mũno ona nĩ tũĩkaine na kũrutana no nĩ harĩ na ndemwa ciandĩkĩte ũiru thĩinĩ witũ na nĩ ironeka ũthamaki-inĩ wa Ngai. Na ningĩ Paulo aririe thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho akĩhũthĩra kiugo lakini. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ akĩaria thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma 10 akiuga ariũ na arĩ a ithe witũ ũndũ ũrĩa nyenda mũno rĩ na ngahoya Ngai mũno nĩ tondũ wanyu rĩ no atĩ mũhonoke. Nĩamu mwĩna kĩo kĩingĩ mũno wĩra-inĩ wa Ngai no kĩo kĩu kĩanyu gĩtirĩ na ũmenyo. Kĩo gĩa kũraihia ũira twĩna kĩo no gĩtirĩ na ũmenyo kĩihũrĩte ũiru na ndĩrenda kwamba kũhũthĩra kiugo ũiru nĩgetha ũnyite. Kanitha wothe wa Aroma Paulo akĩwarĩria akĩmera rĩu ndĩrenda mũhonoke tondũ mathukuru nĩ mwakire mwarĩkia, mathibitarĩ ma misheni nĩ mwakire mwarĩkia, no university nĩ mũihũririe bũrũri. Ũtonga wothe wa bũrũri woka moko-inĩ manyu inyuĩ Aroma aya, ona thĩ yothe nĩ yoka moko-inĩ manyu. Kĩo kĩu gĩothe mwĩna kĩo, ona gũthiĩ gwatanĩra mũtitĩraga, gũthiĩ mwaki-inĩ wa matũũra mũtitĩraga, mwĩna kĩo mũno, no kĩo kĩu kĩanyu nĩkĩagĩte ũmenyo. Tena kũrĩ andũ merahaga ũrĩa mataceragĩrwo nĩ kanitha. Niĩ ndirĩ ndacererwo nĩ kanitha, tareke ngwĩre na ndakwĩra Ngai ũyũ ndanjiguaga nginyaga kanitha thaa cia rũcinĩ exactly kĩrũgama. Nĩkĩ kĩroneka ngoro-inĩ yaku nĩgetha nyangetho ciaku igũthane, nĩgetha maru maku manyerenye? Nĩkĩ kĩroneka thĩinĩ waku karakaria Ngai? Nĩkĩ kĩroneka thĩinĩ waku ũkairia mũthamaki wa thamaki ngoro? Mwathani witũ arogocwo mũno. Mũtikae kũnyarara mũgambo wa Ngai
ndukae kuira mugambo kana kiugo kia Ngai. Mwathani aroturirikana aroma 10 kwambĩrĩria mwĩkoiga atĩrĩrĩ, ariũ a ithe witũ, andũ acio rĩ, ũndũ ũrĩa nyendete mũno na ngoro yakwa na nĩguo hoyaga Ngai mũno nĩ ũndũ wao no atĩ mahonoke. Ũhonokio ngoro-inĩ ndĩngĩandĩkĩka ũiru, amu niĩ mũira wao wa atĩ mena kĩo ũhoro-inĩ wa Ngai, no rĩrĩ lakini kĩo kĩu mena kĩo gĩkaga ũmenyi. Ariũ a ithe witũ, tareke ngũcokerera rĩngĩ, andũ acio rĩ, ũndũ ũrĩa nyendete mũno na ngoro yakwa na nĩguo hoyaga Ngai mũno nĩ ũndũ wao no atĩ mahonoke. Amu niĩ mũira wao wa atĩ mena kĩo ũhoro-inĩ wa Ngai, no rĩrĩ kĩo kĩu mena kĩo gĩkaga ũmenyi. Amu rĩ, tondũ wa ũrĩa magĩte kũmenya ũhoro wa ũthingu wa Ngai, handũ ha ũthingu wa Ngai kũronekana capital letter ũiru, tondũ ũthingu ndũrĩ ũiru. Handũ ha ũthingu wa Ngai haroneka na capital letter ũiru. Ndienda kwamba gwĩkĩra kiugo kĩngĩ, ndienda kwamba gũtukanĩria. Amu rĩ, tondũ wa ũrĩa magĩte kũmenya ũhoro wa ũthingu ũrĩa wa Ngai, nĩ makageragia kwĩhandĩra, ũnyita mũno haha, kwĩhandĩra ũthingu wao ene, matigana gwathĩkĩra ũhoro wa ũthingu ũcio wa Ngai. Tũtigana gwathĩkĩra ũthingu ũyũ wa Ngai. Ngai tũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Ũguo kwĩna ũthingu wa Ngai na ũthingu wa mũndũ kwĩhandĩra. Na ũthingu wa Ngai ndũrĩ ũiru na nĩũtũragia kĩrĩkanĩro. Ũiru wa mũndũ ndũngĩtũria kĩrĩkanĩro. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia. Ariũ a ithe witũ, ariũ a ithe witũ, nĩ mũranjigua? Andũ acio rĩ, ũndũ ũrĩa nyendete mũno na ngoro yakwa na nĩguo hoyaga Ngai mũno nĩ ũndũ wao no atĩ mahonoke. Amu niĩ mũira wao wa atĩ mena kĩo ũhoro-inĩ wa Ngai, no rĩrĩ kĩo kĩu mena kĩo gĩkaga ũmenyi. Amu rĩ, tondũ wa ũrĩa magĩte kũmenya ũhoro wa ũthingu ũrĩa wa Ngai, na makageragia kwĩhandĩra ũthingu wao ene, matigana gwathĩkĩra ũhoro wa ũthingu ũcio, matigana gwathĩkĩra ũhoro wa ũthingu ũcio. Ngai witũ arotũteithia twathĩkĩre ũthingu ũyũ wa Ngai. Maitho-inĩ ma Ngai ũthingu nĩ ũrabatarania, atĩ ũthingu nĩ kũrĩ ũthingu wĩragwo atĩ nĩ ta nguo ndembũkangu maitho-inĩ ma Ngai. Nĩ ũthingu ũrĩkũ ũcio? Tondũ maandĩko tũthomete, nĩ ũthingu wa kĩ wĩragwo nĩ ta nguo ndembũkangu maitho-inĩ ma Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ kũrĩ ũthingu wonekaga ũtariĩ ta nguo ndembũkangu maitho-inĩ ma Ngai. Ta njokeriai, nĩ ũthingu ũrĩkũ ũcio ũrarĩrĩria ũhoro waguo ũkerwo nĩ ta nguo ndembũkangu maitho-inĩ ma Ngai? Ngai ũyũ arotũteithia, Ngai ũyũ arotũririkana, Ngai ũyũ arotũhotanĩra. Haleluya. Ngai aromũrathima ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngoro-inĩ yaku menyerera ndĩgakorwo yandĩkĩtwo na njamũ itangĩtharũka kiugo ũiru. Menyerera ndũkaraihie ũhoro no ndũrĩ na ũthingu wa Ngai. Ũthingu ũrĩa twĩ naguo rĩ,
urone ko tari tangu ndembukangu maitho-ini ma Ngai. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arogocwo, ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai. Ũthingu waku nĩ ũrĩkũ? Nĩkĩ gĩkĩ kĩandĩkĩtwo ngoro-inĩ yaku? Na tondũ ngoro nĩ hithe-rĩ, nĩkĩ kĩandĩkĩtwo ngoro-inĩ ĩyo yaku? Ũthingu waku nĩ ũrĩkũ? Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa Danieli 5:5 atĩ na thaa oro ĩyo hagĩkĩoneka ciara cia guoko kwa mũndũ ikĩandĩka rũthingo-inĩ rwa nyũmba ĩyo ya mũthamaki, o harĩa haringaine na mũtĩ ũrĩa warũgamagia matawa. Nake mũthamaki agĩkĩona njiara ĩyo yandĩkaga. Njara ĩno yandĩka atĩrĩrĩ, ũthamaki nĩ wathira. Bwana asifiwe sana. Nawe-rĩ, ũririkane kũgwetagwo ũhoro wa ũthingu, waririkana ũrĩa ũtwaranaga na Ngai, na ũrĩa umĩte maathani 10 ma Ngai, ũgathita gĩthithi. Ũgathita gĩthithi. Atĩ na thaa oro ĩyo hagĩkĩoneka ciara cia guoko kwa mũndũ ikĩandĩka rũthingo-inĩ rwa nyũmba ĩyo ya mũthamaki, o harĩa haringaine na mũtĩ ũrĩa warũgamagia matawa. Nake mũthamaki agĩkĩona njara ĩyo yandĩkaga. Tathikĩrĩria igũrũ-inĩ ya 6. Nake amĩona agĩthita gĩthithi, namo meciria make makĩmũnyamaria. Meciria makĩmũnyamaria, nacio nyangetho ciake ikĩgethũka, onamo maru make makĩgũthana, maru makĩregera. Nawe gwetagwo ũhoro wa ũthingu, waririkana ũthingu waku nĩ ta nguo ndembũkangu maitho-inĩ ma Ngai, nyangetho ciaku ikagethũka, maru maku makagũthana. Tondũ nĩ kũrĩ na maandĩko mandĩkĩte thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku ũiru, na ũiru ndũgĩtũũria ngwatanĩro na Ngai. Ũiru ndũgĩtũũria ngwatanĩro na mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Atĩ na thaa oro ũyũ, haha ũnyite mũno ndigũthoma rĩngĩ, hagĩkĩoneka ciara cia guoko kwa mũndũ ikĩandĩka rũthingo-inĩ rwa nyũmba ĩyo ya mũthamaki, o harĩa haringaine na mũtĩ ũrĩa warũgamagia matawa. Nake mũthamaki agĩkĩona njara ĩyo yandĩkaga. Nake amĩona agĩthita gĩthithi, namo meciria make makĩmũnyamaria, nacio nyangetho ciake ikĩgethũka, onamo maru make makĩgũthana. Mũthamaki athita gĩthithi, gũtirĩ mũndũ ũtamenyire. Mũthamaki athũkia ngoro, gũtirĩ mũndũ ũtamenyire. Mũthamaki nyangetho ciake cia gũthana, gũtirĩ mũndũ ũtamenyire. Tondũ nĩ handĩkwo na guoko na ciara cia mũndũ, na kĩara kĩa mũndũ. Ariũ na arĩ a Ithe witũ, tũrĩ thĩ ĩrabatara Ngai, tondũ andũ aingĩ ngoro-inĩ ciao ũhonokio gũtirĩ, ũthingu wa Ngai gũtirĩ. Kĩrĩa gĩkuo nĩ maũndũ ma mũndũ kĩũmbe. Ũthingu ũrĩa twĩnaguo nĩ ũthingu ũrĩa waringithanio na nguo ndembũkangu, na nĩngwenda ũnjĩre ndũiga nĩ ũthingu wake. Mwathani arogocwo. No nĩregire gũcoka na ũrĩa kĩagĩrĩire, ndore kana mũracokia ciũria. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia tũthimo no tũkũrire wega, no tũtigwo kĩũria. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia na Ngai arotũririkana maũndũ-inĩ mothe.
Isaia 64 kwambĩrĩria kamũrĩni ga gatandatũ, atĩ nĩgũkorwo ithuothe nĩtũtuĩkĩte o ta mũndũ wĩna thahu. Isaia 64 kwambĩrĩria mũrĩni wa gatandatũ, nĩgũkorwo ithuothe nĩtũtuĩkĩte o ta mũndũ wĩna thahu, onaguo ũthingu witũ wothe ũtariĩ o ta nguo thũku mũno. Na ithuothe tũrahorerera o ta ithangũ, namo mahĩtia maitũ magatũhuruta o ta ũrĩa rũhuho rũhurutaga maragara. Bwana asifiwe sana. Tekira laini ya 7. Atĩ nĩgũkorwo ithuothe nĩtũtuĩkĩte o ta mũndũ wĩna thahu, ithuothe nĩtwandĩkĩirwo menemenete kero nĩ tondũ wa ũiru. Ithuothe nĩtwandĩkĩirwo menemenete kero nĩ tondũ wa mahĩtia maitũ. Atĩ nĩgũkorwo ithuothe nĩtũtuĩkĩte o ta mũndũ wĩna thahu, onaguo ũthingu witũ wothe ũtariĩ o ta nguo thũku mũno. Na ithuothe tũrahorerera o ta ithangũ, namo mahĩtia maitũ magatũhuruta o ta ũrĩa rũhuho rũhurutaga maragara. Maragara-rĩ nĩ mahuti marĩa magũaga rungu rwa mũtĩ, kana marĩa makoragwo mathangũ marĩa magũaga ma mũtĩ makagwa rungu rwa mũtĩ, kana marĩa makoragwo mũtitũ. Rĩhurutagwo rĩkarorio o kũrĩa rũhuho rũkwenda. Rũhuho rwenda iragara rĩu rĩcoke na thutha, rĩcokaga na thutha. Ũguo nĩguo ngoro citũ itariĩ, ciandĩkĩtwo ũiru. Wenda kũrorio na gũkũ nĩ Saitani, kwa ũiru ũgathiĩ. Wenda kũrorio na gũkũ ũgathiĩ. Ũguo ngoro citũ ihana ta maragara. Atĩ na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkayagĩra rĩtwa rĩaku, ona kana haha ũnyite mũno, ona kana ũkwĩhĩka anyitane nawe. Nĩgũkorwo we nĩũtũhithĩte ũthiũ waku na ũgatũmũria nĩ ũndũ wa mahĩtia maitũ. Tekera laini ya 5, tacoka wĩkĩre laini ya 5. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkayagĩra rĩtwa rĩaku. Kaingĩ na kaingĩ roho wa ũiru wekĩrwo thĩinĩ wa mũndũ tuonaga hinya witũ. Bwana asifiwe sana. Tareke gũthomera laini ya 5. We ũkoragia ũtugi waku mũndũ o wothe ũrĩa wĩkaga maũndũ ma ũthingu akenete. Atĩ we Ngai ũkoragia ũtugi waku mũndũ o wothe ũrĩa wĩkaga maũndũ ma ũthingu akenete. O arĩa maririkanaga kũhingia maathani maku. Atĩrĩrĩ, we nĩwarakarĩte na ithuĩ tũgĩkirĩrĩria kwĩhia. Ngai arakaririo nĩ ithuĩ, no handũ ha kũgarũrũka, handũ ha kũhera mawĩhia na mawaganu maitũ, tũgĩkirĩrĩria o kwĩhia. Tũgĩgĩikara mehia-inĩ maitũ ihinda iraya, na githĩ nĩtũgakĩhonokio. Bwana asifiwe sana. We ũkoragia ũtugi waku mũndũ o wothe ũrĩa wĩkaga maũndũ ma ũthingu akenete. Mũthamaki ũrĩkorwo nĩ maũndũ ma ũthingu wĩkaga akenete, akenetio nĩ maũndũ ma kwĩhia, agĩikara araihĩtie mehia make. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩrakario nĩwe, ũtugi wa Ngai ũkĩmweherera, riri wa Ngai ũkĩmweherera, akĩaga gũkorio ũtugi wa Ngai agĩkorio mbara. We ũkoragia ũtugi waku mũndũ o wothe ũrĩa wĩkaga maũndũ ma ũthingu akenete. O arĩa maririkanaga kũhingia maathani maku. Atĩrĩrĩ, we nĩwarakarĩte na ithuĩ tũgĩkirĩrĩria o kwĩhia. Ũthamaki nĩũheanirwo no tũkirĩrĩirie o kĩhunyĩrĩria arĩa marĩ rungu rwitũ. Ũthamaki nĩũheanirwo no tũrakirĩrĩria o gũtunyana tunakũiya na kũragana, tũgĩkirĩrĩria o kwĩhia, tũgĩgĩikara mehia-inĩ maitũ ihinda iraya. Nĩmũhetwo ihinda rĩa kwĩrira arĩa mena matũ ma kũigua maigue, arĩa mena maitho ma kuona nĩmone. Tũgĩgĩikara o mehia-inĩ maitũ ihinda iraya,
tuikara mehi-inĩ ma kũraga na ihinda iraya, tuikara mehi-inĩ ma kũgera na ngero ihinda iraya, tuikara mehi-inĩ ma ũmaraya na ũthari ihinda iraya, kuhehia ihinda rĩa waganu, kuhehia ihinda rĩa gwĩka ũũru, kuhehia ihinda rĩa kũninana, tondũ Jehova nĩ mũrakaru nĩ ithuĩ, githĩ nĩ tũgakĩhonokio? Wetereire tu ũhonokio marakara ma Jehova, na nĩguo ũraihirie ihinda rĩa waganu, nĩguo ũraihirie ihinda rĩa gwĩka ũũru, kotanogaga nĩ gwĩka ũũru, kasaitani arĩwe mũthirituguo waku, ndũnogaga nĩ gwĩka ũũru, ndũnogaga nĩ kũgera ngero. Tucokia oini ĩyo ya gatano ya kana. Bwana asifiwe sana. Atĩ we ũkoragia ũtugi waku mũndũ o wothe ũrĩa wĩkaga maũndũ ma ũthingu akenete, o arĩa maririkanaga kũhingia maathani maku. Atĩrĩrĩ, we nĩ warakarĩte na ithuĩ tũgĩkirĩrĩria kwĩhia, tũgĩgĩikara mehia-inĩ maitũ ihinda iraya, na githĩ nĩ tũgakĩhonokio? Ngai arotũteithia. Nĩ Isaia 64 mũraini wa gatano. Tajikĩra mũraini wa kana tũrĩkĩrie hau. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Tathikĩrĩria ũiguĩra-inĩ ya kana Isaia 64 ĩrĩa ũroiga, nĩ gũkorwo kuma tene o tene andũ matirĩ maigua maũndũ ta macio, na gũtirĩ gũtũ kũrĩ kwaigua ũguo, ona kana ritho rĩkĩonera Ngai ũhana tawe. We ũgunaga andũ arĩa maikaraga magũcũthĩrĩirie. Ngai ekũguna andũ arĩa megũikara mamũcũthĩrĩirie. Ngai ekũguna andũ arĩa megũikara mamwetereire. Ngai ekũguna andũ arĩa megũikara matarĩ na ũiru ngoro na ungumania. Ngai egũikara na andũ arĩa maikaraga mamũcũthĩrĩirie, nĩwe egũikara nao. Atĩ nĩ gũkorwo kuma tene o tene andũ matirĩ maigua maũndũ ta macio, na gũtirĩ gũtũ kũrĩ kũigua ũguo, ona kana ritho rĩkĩonera Ngai ũhana tawe. Mwathani arogocwo. We ũgunaga, hau nĩho ngwendaga ũnyite. Ũnyite Ngai agunaga andũ arĩkũ? We ũgunaga andũ arĩa maikaraga magũcũthĩrĩirie. Ũikare ũkĩmenya ũũ, Ngai agunaga andũ arĩa maikaraga mamũcũthĩrĩirie. Ngai agunaga andũ arĩa maikaraga mamwetereire. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũkorwo kuma tene o tene andũ matirĩ maigua maũndũ ta macio, na gũtirĩ gũtũ kũrĩ kwaigua ũguo, ona kana ritho rĩkĩonera Ngai ũhana tawe. We ũgunaga andũ arĩa maikaraga magũcũthĩrĩirie. We ũkoragia ũtugi waku, ugai ameni, mũndũ o wothe ũrĩa wĩkaga maũndũ ma ũthingu akenete. Mũndũ ũrĩa wĩkaga maũndũ ma ũthingu akenete nĩwe ũkoragio hinya wa Ngai, nĩwe ũkoragio ũtugi wa Ngai. O arĩa maririkanaga, haha thikĩrĩria mũno, o arĩa maririkanaga, ũguo andũ mariganagĩrwo, nĩ kũriganĩrwo na kĩriganĩro nĩ ũgwati. O arĩa maririkanaga kũhingia maathani maku. Atĩrĩrĩ, we nĩ warakarĩte, na ithuĩ tũgĩkirĩrĩria kwĩhia, tũgĩgĩikara mehia-inĩ maitũ ihinda iraya, na githĩ nĩ tũgakĩhonokio? Mũthamaki agĩkirĩrĩria kwagana, na agĩkirĩrĩria ihinda rĩa kũrĩa na kũnyua, na ihinda rĩa gwĩkenia na thuriya ciake na maraya make na atumia ake, akĩraihia ihinda rĩa kũhũthĩra indo cia kĩgongona ũru. Igũrũ rĩkĩrakario nĩwe. Ngai ũrotũiguĩrĩra tha. Ngoro citũ ciandĩkĩtwo maũndũ matiganĩte. Ngoro ici citũ itiandĩkĩtwo wendo wa Ngai, ciandĩkĩtwo wendo wa thĩ ĩno. Na tondũ nĩ ihithe ndĩroneka, ciĩko nĩ ikuga
Ngai arotuteithia. Maandĩko ya mũgwanja makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ ibuku rĩa Danieli 5:7. Nake mũthamaki agĩkĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, aragũri na Akalidei, tarora kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro ya mũthamaki. Ni aya metu mahoithi. Bwana asifiwe sana. Nake mũthamaki agĩkĩanĩrĩra akiuga atĩ aragũri na Akalidei ona arathi a mohoro marehwo moke harĩ we. Nake mũthamaki akĩaria na andũ acio ogĩ a Babuloni akĩmera ũũ, nyambĩrĩria kũheana thĩna wake. Akĩmera ũũ, Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue. Na harĩa ararĩkia speech yake rĩ, gwatuĩka nĩ ha? Eta aragũri, eta Akalidei, ona arathi a mohoro na andũ acio ogĩ a Babuloni akĩmahe rũgano. Koma nĩguoka. Haya, tathikĩrĩriai. Watu wenyewe mũgũnĩra wa Zimbabwe nĩ akinya, mũragũrire wa Tanzania nĩ akinya, mũhoimihia na ũrĩa wa Uganda nĩ akinya. Bwana asifiwe sana. Mganga kutoka saidi fulani amefika. Tathikĩrĩriai. Mũgũrĩre hota gũthoma ndemwa ici. Nano nie ũrĩa ingĩtaũrwo nĩ kũhumbwo nguo cia rangi wa zambarau na ekĩrwo kĩrengeri gĩa thahabu ngingo na atuo wa gatatũ ũthamaki-inĩ ũyũ. Haleluya. Ũthamaki wa ngoma ũrutaga wĩra wĩrĩirwo kĩndũ, ũrathaga ũrũmithĩtie kĩndũ magego-inĩ mao, ũrĩa ibuku rĩa Jeremia rĩroiga. Tendo ũcio matiaragia na matirathaga, ona Isaia no oigĩte ũguo, matarũmithĩtie kĩndũ magego-inĩ mao. Ũguo nĩ merirwo kĩndũ gĩa kũrũma na magego mao, na makĩrwo nĩ mekũheo ũthamaki ũkorwo ũgĩtawarwo nĩ Saitani, na kĩrwo nĩ mekũheo ũthamaki ũkorwo ũgĩtawarwo nĩ ahoi mĩhianano, na megũtuĩka gatatũ ũthamaki-inĩ ũcio. Ngai witũ arotũteithia, Ngai witũ arotũhotanĩra. Ũhoro ũyũ nĩ wanjũkĩra na njĩra nditũ, na njĩra njarie, na nĩ ndaũrikĩra mũno, no Ngai andeithie na Ngai agũteithie. Mũthamaki akĩmera ũũ, ũguo nĩ ũndũ mũna kwĩra mũthamaki na kwĩra andũ arĩa me rungu rwaku atĩrĩrĩ, thiĩi mũnjiĩre, ũguo thiĩ ũiye akaunti yaku ũndehere kĩndũ kĩna, ũguo thiĩ ũnjiĩre pastoral area yaku ũndehere kĩndũ kĩna. Mũthamaki akĩmera ũũ, na nĩ kiugo kĩa mũthamaki. Mũndũ atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũrĩhota, mũndũ ũrĩa ũrĩhota gũthoma ndemwa ici, mũndũ ũrĩa ũrĩhota gũthoma ndemwa ici na anyonie ũrĩa ingĩtaũrwo, haha nĩho haramakia, nĩ kũhumbwo nguo cia rangi wa zambarau na ekĩrwo kĩrengeri gĩa thahabu ngingo na atuo wa gatatũ ũthamaki-inĩ ũyũ, na atuo wa gatatũ
uthamaki-inĩ ũyũ. Haleluya. Nĩkĩ gĩkĩ kĩerirwo ciĩrĩro nĩ ahoi mĩhianano? Nĩ aya nĩ arĩkũ aya merwo nĩ mekũhumbwo nguo cia rangi wa zambarau? Nĩ arĩkũ aya merwo kĩrengeri gĩa thahabu ngingo ta iria ciĩkĩragwo nĩ atongoria arĩa metagwo mĩa tene? Kĩrengeri gĩa thahabu nĩ mwakĩona, na tuoga gatatũ ũthamaki-inĩ ũyũ. Nĩ aya merirwo ũthamaki ũyũ. Nĩ ahoi mĩhianano, nĩ athomi, nĩ arathi a mohoro, nĩ akaridei, nĩ ago. Ahoi mĩhianano nĩ merirwo ũthamaki. Nĩ andũ arĩkũ merirwo ũthamaki? Andũ arĩa merirwo ũthamaki bũrũri-inĩ nĩ arĩkũ? Nĩ arĩa mangĩhota kũgitĩra mũthamaki, nĩ arĩa mangĩhota kũiya mũno, nĩ arĩa mangĩhota kũhenania mũno, nĩ arĩa mangĩhota kũgera ngero mũno. Ũguo Ngai tũiguĩrĩre tha. Ngai, bũrũri ũyũ tũgũkaya nginya rĩ? Bũrũri ũyũ tũgũkaya nginya rĩ mũrĩithi ũrĩ tha? Wareka tũraihie gũkaya nĩkĩ? Wareka tũraihie mũkayo nĩkĩ? Nĩ tondũ wa mehia na mawaganu maitũ. Tũrekere Ngai. Wareka tũraihie mbugĩrĩrio nĩkĩ? Tũiguĩrĩre tha Ngai. Wareka tũrĩre hĩndĩ ndaya nĩkĩ? Wareka tũraihie maithori nĩkĩ? Ti-itherũ we wĩ Ngai. Ngai njiguĩrĩra tha na ũhotithie kũrũgama ithenya-inĩ na mwanya-inĩ. Bũrũri ũyũ ndũkaraihie maithori. Bũrũri ũyũ ndũkaraihie mbugĩrĩrio. Bũrũri ũyũ ndũkaraihie mũkayo. Tondũ wĩtagwo ũhoti mũnene, wĩtagwo hinya mũtheri, wĩtagwo hinya mũingĩ. Roho wa Ngai ĩtĩkĩra tũkũhe ciugo cia ũũgĩ cia kwarĩria mũrĩithi wa arĩithi, cia kwarĩria Jehova Jire. Ũthamaki wothe wa igũrũ ũigue na ũthikĩrĩrie, ũnyamũkĩrie tu oro ũguo ndariĩ. Igũrũ rĩrĩ mũtikarore ũhũthũ wakwa kana wonje wakwa, no nĩ mũnjũĩ na marĩtwa. Ndĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Wareka tũraihie maithori nĩkĩ mũrĩithi ũrĩ hinya? Wareka ruo rũrũ ruongerereke nĩkĩ? Na wareka ruo rũrũ rũraihe nĩkĩ? Tũrekere tu na ũigue tha mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wareka tũraihie ruo rwa ngoro nĩkĩ? Jesu mũthamaki wa thamaki. Wareka tũite maithori mathire maitho mitũ maniare kũniara. Tũiguĩrĩre tha bũrũri-inĩ ũyũ. Tũiguĩrĩre tha Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ tũnyararithĩtie kĩgongona gĩaku
nĩtũnyararithĩtie wĩra waku. Ngoro-inĩ citũ ciandĩkĩtwo ũiru, ngoro-inĩ citũ ciandĩkĩtwo ũrũme na rũthũũro, ngoro-inĩ citũ ciandĩkĩtwo ũiru na ũici. Tũrekere tu Ngai kĩgongona kĩa ma. He ihinda rĩa gũgũthaitha Ngai, njĩtĩkĩria njarie ciugo cia thĩiniĩ nawe, ngĩthaithanĩrĩra bũrũri ũyũ wa Kenya, ngĩthaithanĩrĩra bũrũri ũyũ tondũ nĩ witũ, nĩkuo ndĩ na nĩkuo njiarĩtwo. Ndũkareke tũraihie maithori mũrĩithi ũrĩ tha, ndũkareke tũraihie ruo, onokorwo no tũraihĩtie ihinda rĩa mawaganu, nĩtũraihĩtie ihinda rĩa gwĩka ũũru, nĩtũraihĩtie ihinda rĩa gũita thakame, nĩtũraihĩtie ihinda rĩa kũgerana ngero, nĩtũraihĩtie ihinda rĩa kũũragana, nĩtũraihĩtie ihinda rĩa kuuga ũrĩa gũtarĩ. Ngai tũrekere. Ndeiga moko-inĩ maku rũciinĩ rũrũ, ngĩgũthaitha Ngai, tiga marakara hĩndĩ ya maruo, tiga marakara hĩndĩ ya mathĩna, tiga marakara hĩndĩ ya ikuũ ici. Nĩ ithuĩ tũraihĩtie mawaganu maitũ, nĩ ithuĩ tũraihĩtie mathaa ma gwĩka ũũru, nĩ ithuĩ tũraihĩtie mathaa ma kũiya, nĩ tũraihĩtie mathaa ma kũninana. Tũrekere. Thambia ngoro citũ na meciria mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ ithuĩ tũrekereirie bũrũri wathwo nĩ Akalidei na Ahumenayo nago na aragũri. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũrekere. Ndahoya kũhithwo nĩwe mũno, ndahoya kũririkanwo nĩwe, ndahoya gũtooranĩrio nĩwe, njiguĩrĩra tha. Arĩa macaranagia na muoyo ũyũ wakwa matingĩwona, nĩ tondũ wa ũrangĩri na ũgitĩri wa matu-inĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba wa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma, Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua.
Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio rĩũki. Igwaya nake na iretu, ona tũkenge mwarikia, gũciarwo nĩ kĩgongona, tũragai mwendanĩte, Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio rĩũki. Ũyũ nĩ watho wa Ngai, Jesu nĩwe mũira waguo, maheirwo andũ arĩa atheru matũũre makirĩrĩirie, Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio rĩũki. Cia matũrire mekoro ĩmwe, tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire, Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio rĩũki. Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make, magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova, Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio rĩũki. Mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie, tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao, Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio rĩũki. Jehova arĩkia kũmba thĩ, ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie, Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio rĩũki.